Matura magakarara kagumo-ini na Githumu gicigo-ini kia ubunge gia Kandara nikuo atongoria aya matinda makiuha muingi magikira Chege Njuguna uria urahuranira giturwa kia ubunge na kiama kia UDA kambeini. Deputy President witu Rigathi wa Gachagua ni mwena wa UDA nake president wa kiama kia UDA ndemuhoya ndimuthaithia andu a Kandara mukwenda gucuhirira kana gutonya thiini wa kiama no mwitikire gushonora mutongoria wa bururi ne igana makarugama na William Samoei Ruto na mundu wake Chege Njuguna matongoretio ni mubunge Ndindi Nyoro wa Kiharu hamwe na bunge angi moritie muingi ugetikira gucokia giturwa giki kiama-ini kia UDA na ndimurie na gitio andu a Kandara tuoka twinyihitie tukimenyaga ithui ni inyui mutuigite haria turi na nginya Chege ndangithia ri wiki ona ithuĩ tũtingĩmũkinyia kũrĩa gũthiĩ nĩ Ngai ũrĩa hoyaga akĩgerera kũrĩ aikia kura na ikaria Kandara na nĩkĩo twamũria na gĩtĩo mweri 5 wa Januari twakinya harĩa no njamba ya wĩra na tienge no atĩ nĩ Chege wao mumenye mwathura Chege ne turerirwo ni president na deputy president Chege ni akuheo komiti cia mai na cia barabara niguo hota kumwikirira mai na hota kumuthondekera mabarabara. Atongoria ya maugite wona Chege Njuguna yukio hotani ni makamunyitirira na gutigirira tabarira cia uthii wa na mbere ni cia makinyira. Turaharia mwaki wa UDA turarirukia bendera ya William Samoei Ruto na munini wa Rigathi wa Gachagua nigetha maundu maria twareirwo tukinyire andu a guku ni guikara nja wa thirikari turareherwo thirikari twikire barabara ino rami twikire matawa twikire mai women fund turegaira andu ariku rekei ndimwire riria turari nake State House kwa president arerirwo ingira bunge ekuheo komiti iria ciagiriire arutire andu a wira Kandara wira. Nakuo gicigo-ini kia ubunge kia Garissa Township mucemanio wa kambeini cia kiama kia UDA mutongoretio ni seneta wa Mandera Liroba makihurira Nasil Mohamed Dora Defe. Nataka kuomba hiyo kura ya ndugu yetu Nasir Jovle Sala bila kupoteza wakati. Sisi tumekampeni ya kutosha na wengi wenu najua mmeshapiga hesabu ya kwamba kiti itakuwa wapi. Sir Jovle, kwa niaba ya hawa MCAs wa Azimio 38 tumeamua kwa hii by election tumuunge mkono ndugu Nasir Mohamed Dolal na chama chake UDM, si ndio? Nasil Dora augite ari na mwihoko ati niwe ukayukio hotani ithurano-ini iria irarĩrĩirio tariki 5 Januari ya mwaka wa 2023. Mimi leo nikikuwa MP, watu wote wa Garissa watakuwa na matarajio ya kuwa MP, na hiyo ni kusema ya kwamba tumekataa dynasty. Hata president wetu Ruto amekataa dynasty. Hiyo ndio sababu amepata kiti ya urais. Kiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Victor Kinothia.